ini eto pesa tuli okakane kamura karagwe ona wanekera ngiri 5 ri tikugura ndungeta kugura wini icio rwimbo ru ndungeta kurugura ndungihota tigana ruo to taru turumbo rokoro mundu ri okundanagia to mauga ati ni ukwenda rutuike rwaku to kinengeri mamilioni ma mbia na mundu ngihota kugura rwimbo tungihota kwendia no wendirie milioni to taru ngiuga ati rwimbo ru thaici mbeca iria ria guskiza ri kana rwimbo ru tiri na ndota milioni 2 kule YouTube warora uguo wena 2 million views that's my mileage iyo kire mileage koguo ndimuikitie mbere kuri andu milioni 2 ndungithaka na ndemuraga we no nginya umenye uguo mileage ira guhete through art yakwa ndungihota kumeria wanyita riu nyende muratiri kaundu gakwa giukari ore ndakunengeria ruko na ngoro njega nikionaga ni irathi muno tondu wa kuria ciumite na tikuga ati ciukite igathie ati nyimbo ciakwa ni ikomete nyimbo ciakwa cikorwo cirio sawa kundu nani ni ngikinyite riu karanguri okaga andeithie kurwa bara ya Bishop wa Rukemi na tondu nenjia kuhura cengari riu nani ngikumwathuke gwatire wira wethi kuri uguthie niki oigwa kwina inegene we ndungiteithĩria mundu tondu na wateithio bado no gwika atia riu ndimutengeragia ta mundu urona na kindu giakwa uri kiuga atia ri ni uri wageria kuricha ni umwiraga ni nyendaga ukandiendaga ndimwirite maita maingi kuona ndari ru ara respond uramwira ati thaa icio ngamwira mundu ithe ndiakwirire ni kwenda ikumbiri gacoka raini auroro uguo wagathiuritio ndirakura ona nigetha umenya ngemwita hindi mwokire uguo okire utuku kwa catha imwe kinjangithirie mabati ma kanitha thondauya utonda ndeithire Kenya njiriria rini niguo ndakiambiriirie kanitha na niguo ngorereire hindi imwe agikindeithia na mabati na nigetha kunjakithi tiwe wahire mbeca anjangithirie na acangithirie gwi kindu thaa 8:30 cio tuku hwaini utuku na ndari na thire na ndamwirite thire wa ciringi 4,000 ya structure ya kanitha ndiamura karangu unjethithirie mbeca tondu andu ni maradengeria muno tondu athite ngona mundu akahe mbeca akahe miti na ngeka structure nyumba ya ingihura andu 200 kiwanja gya 25/60 no nä icio nä ciarä 42 oke karaibu ä yo rä tuonie 62 ngä rä ha 45 ciatigara kä ngiri ta 17 hä ndä ä ndä raiguire kwaca oiga atä nä ndarire mbeca icio ma ndärenda ndä mwä re ona gå ko kåguana atä rä u hä ndä ä atakona thayå nä tarä I tell you akoiga atä nä ndarä ire mbeca ndä mwä rä te ndä raugire ngå må rehera nginya andå arä a na nginya ndehe transaction ya må thenya å cio kuoneke ndanengerwo mbeca ndacitwarithie atä one nä ndarä hire haha na ndä må tware nginya nduka-inä cia andå arä a ndarä haga nä getha ndakanoge rä ngä nä rekire atä na ndä raugire gå thiä na nä ngå må tä ra statement na ngå ka ndä mä kä re Facebook ndä muonie mbeca ciaku ciaingä ra na å rä a ciahå thä kire ngiri 62 na thutha wa thikå ithatå re mbeca ciakire atia ciahå kire nigetha ndakanere andu hindi ingi na andu macoke mahurire andu acio ndatumire mbeca moge ciarĩ ciake nigetha ndakananjambire ingi hindi ogwire to riu kirindi ri kirambirie kwaga kunjakithia kanitha ati tondu ni kirerirwo ni ndarire mbeca cia gwaka ngwendaga kuga atia ni tutitimuranite pio no kioneki giakwa ngirikia uhoro wothe ri conclusion ni ndirenda ikumbĩ rĩakwa rĩcoke njĩra tondu ũyũ nĩyo yarĩ njĩra na kayarĩ karango kũrĩcokia rĩu kĩrĩa gũgũthiĩ atĩrĩrĩ ithe ndaremetwo rĩa mũico raugire ndekũhota rĩu niĩ nĩngũkĩhota tondu ndĩrabatara gũbĩcana na mũndũ ũrĩa wekire atĩa wathũkanirie na kũgĩa ngwatanĩro na kũrĩa ndĩrĩiguaga rĩũrĩire no ũcio nĩ mũkũigua no ũcio tondu ndĩũĩ nĩ ũrakĩmenya atĩ kĩoneki gĩaku thutha wa kũ-implement ũrĩ urakĩigua kũrĩa JCM ndiũkana wanyita kĩa JCM ndĩmere atĩrĩrĩ ti mbara ndeithiai gũcokia ũndũ ũyũ tondũ nĩ Ngai wahe wakũhete nĩ wanyita magũgũteithia na maikare atĩ mekũndeithia atĩ mangĩkĩremwo nĩ gũkĩndeithia nĩkĩ akĩrĩ gwaka kĩgongona na kũrehe mĩtu ĩmwe ndĩmĩheana itũra rĩrĩa ndĩ rĩu ikũmbĩ rĩa Ngai nĩ rĩkuma JCM rĩtikuma tareke tuge nĩ ta branch tarĩu ndĩigua nĩ ũrathiĩ kahingũra branch thiĩ ngagĩra mĩtu JCM aca nĩ rĩrĩ nda branch ikũmbĩ akĩrĩ mũgũnda branch ĩkĩrĩ njega akĩrĩ branch akĩrĩ branch atakĩrĩ atakĩrĩ kũiya na nĩ ma
tikoia tikoia ni branch uga supply me mwena uria ni nigetha na maga supply andu aria ndikeno ri matirahuta aria keno maga supply na aya me guku ni maga supply ni branch ino iguku aria me nakuru maga supply no agika uguo ndegwire ni ati ni athi America ni kinyite keno kwina ikumbe America makaitura ria keno ni kukigongona gia kwa kiri koguo ndiramera atiri oya ikombe ria keno ni Pastor Ben ni araigua Reverend Ben ni amuna ikumbe ria keno a officiate ku hivi agekagira ku ate ngathi goa kwa mitu itano ate goa mitu itano ni meini ikoro hike ndu ikumbe thame ria turago ria turo ria ikoro ke gicigo meini tondo kioneki ke ikombe ria Ngai ni kia watoro omwe mero meini ri etwarwo keno tondu kioneki kiari kia ni kioneki kia ikombe ria Ngai ni kia watoro no haria kioragirwo so meini etwarwo keno JCM ikoro sabu branch ka branch maga supply ukama supply ngoiga atiriri ona ne makone me go supply to ndu no me gukiona mone ni kone ndane ni marambiririe no ni atiriri ndigakorwo guthi kume kozo ndurenda kari ni kumirwo ngona ikombe no rireka atia no rirathi ucio ndingitikira na ndavio ni pio akire gwatoro riguo rikire gwire ni rathi na macira ni rathi America gwatuka ni riguthi ku ndirathi atia rirakinyira meini urenda atia na aneo me kumamenye watu wa matharenda ni kioneki gakona kugea na kigongona ana thina ti ati ni guku ikombe kana ki kanitha urugame ndina murigo munene muno by the week ni ndenda kugea na kiwanja kuria na ndiri na ni ndirarituhirwo muno riria karangora gwire ndendekire atia ndarire mbeca riu andu matiraruta ki mbeca cia kigongona ona mathi marauga we ndatinda ngiti mbeca kanitha no wake na ndake ngore undu umwe na tondu karangu no ndehire ndiri ino ya ndu gukorwo matiraike mbia na ndaramera ndi mutume koguo agirwo amere ni amere matume amere tiriri ni mwene kigatumire nuhu thabina yake munyanio na yoke andu macokere mite yake ni kumiaka ihinda inene ndenda uhoro ucio uhuthio na ihenya muno na mundu wothe uraigwa kanitha ni agirwo gwakwo na kanitha niguo uhoro wa mucango utagirwo guthira andu magirwo gutura marutaga no reke ngwire undu ungiwika ihinda-ini ni utekurika ri andu ni marakaraga wihinde andu marakarire nugu ni tondu wa kumehe miti na kumeraga thabina ni mbura ni koira igicoke kiaga kura na ihenya ndakwira miti makegerire makimwira we wa maheni tutigithie nikio rona andu makinuma tondu ni njakire ihinda inene ndano no kuhoya Ugo kia kwiro ugo ni kinene ndura hota na nduri na grace yo na bado ni cast tondu mundu ule unagire ruguru wakwa ni kirumi kiho bishop ne guthogothiria ni igongona kwa saru ndeugire na hani ogurike na kayo tangicaria bishop wa rukemi mwambe mugetha ndake riu ndambe ndaumiria atiriri ukuiguira mitambo-ini tondu thengia riu we una kasidi yako andu ni makoretwo makirutira aini magongona moru na tukamenya ukona njata ni eka atia ya uka endio ka ni wire ndio ni koretwo ikigurwo igekirwo flash ciekirwo flash ruburo kurwa cokoro kahingũrĩrwo rugathi rugekirwo ithandũkũ ria kana kanini na gukenjwo irima ni wanyita rũmbo rwaku rukaiyũrũri o Kenya ĩno rũmbo rwaku rũgaikio rugacoka rugathikwo o kĩinaga nona haria betiri igathirĩra mahiga niho ugathirira uguo wathiko magongona aini ni mararutirwo magongona murekeire uyu wiguaga ucerebu na ona ucerebu thiini wa aini nao bado ni maretha njata uria gutagiriire ugakorerera mundu ungi athiite nginya kuzimu kugira hinya nigetha mwathie kuina kundu agagigukiria nganya koguo aini no mamenya ni marathi kuri makagirwo uria ningi nao magirwo gwika nigetha matigathikike ugakorera ni kuri na gwitukania nigetha gwathikiriria ugeka atia ugetikirika korera kugatiriri kuri ahunjia aingi muno makoretwo makiruta magongona ma muthemba ucio na ni tondu igongona riu mwathani anjirie undu ucio to niguo waninire undu ucio ndenda kwira ona kuga onawe we murutire kigongona atiriri kai kuraga rumbo mbere ya kigongona ndi undu gwikite nikigatuma unange rumbo runa marakara na kuma hau rwimbo rwa kuini waku nduri wacoka haria nduri wacoka andu makiura andu monaga tare muguru kiuraria andu monaga kirindi gikihurirwo thogothogo mundu wari muigiriri akianjia kuhuragwo nginya ni ihi depression
Riu no rere na depression wa toro ni ai we uraigua ta ndirora ngeria gutari andu turora no nawe aca yes koguo ndu ucio mahingũrirwo kũhũraga na kũnjikĩria mahiga ndĩramerire na mana mũmenyero bishop ucio nĩ kũmwĩra we wĩ mũrogi ta arĩa angĩ ta arĩa moyaga nyĩmbo cia andũ magathika itegwĩtigĩra ona kĩ ndũkwenda mũcemanie tũnini ũhoro ũyũ rĩu ndĩramwĩra atĩrĩrĩ kaũndũ nĩ kahũthũ mũno ithe ndũnangire tũcemanike no ũkĩte na marori ma mahiga ake kĩgongona na ndĩramwĩrire ũndũ waku nĩ very simple wenda mbara ĩthire na gũtige kũgwetwo nĩ wekire ũndũ ũcio ũke na mahiga kana ũcokani na kanitha waku mũke na ngiri ta 300 ũgũre kĩwanja kĩu nĩgetha ũcoke kũu riu ndathĩnĩka ngombora kĩwanja gũkũ nake ũrĩa ũngĩ nake gwe getĩrĩ ndĩretia mbeca na nĩ anengerire ngiri ya kanitha ĩnyũmĩre atarĩ hĩndĩ gũgũgĩa kana mũno nĩoke marute wĩra ũcio ũhũthe na ihenya mũno rĩu nĩũ nao maroka tarĩu bishop nĩ wa mbere atongorie arũkemi mũndũ ũrĩa ndateithirie na ngĩmwĩra ndĩ karuo gakuna ngĩrwo etagwo Karanga ngĩmũhe maũndũ makwa onake oke eke atĩa ateithĩrĩrie wĩra ũyũ ũhũthe nake mũndũ ũrĩa waiguire atĩ watoro wa mathani agwa anyitĩte kĩoneki kĩega agĩthiĩ kũ implement tondũ watoro nĩ akuire rĩ amenye ũrĩa gwĩka na nĩwe Reverend Ben ona Reverend Ben wĩna andũ atatũ ũrenda Reverend Ben Karango wa Muraya na Bishop wa Rukemi. Bishop wa Rukemi ndiramwita tondu niwe waunangire kioneki gĩkombe rĩa Ngai na nĩ ũndũ ũĩkaine na nĩ ũmũthĩ nĩ njikirie certificate ya gũkuonia nĩ ndaregistrate no anyita registration certificate ndinayo na ya gĩkombe rĩa Ngai ni akĩrĩ kĩndũ registered koguo nĩ rĩao akĩrĩ kĩndũ registered gĩkombe nĩ rĩa Ngai no nginya uge atiriri tondu no mucemanio mukeria ikombe rĩa Ngai nĩ kĩgĩtũma andũ ma register tondu no muthii mweke mucemanio waku atiri nĩ mũragio nĩ thirikari nyumuya tukoga ithuĩ nĩ ithuĩ twakaga ikombe rĩrĩ na nĩ twĩyandĩkithĩtie tukoragwo twĩ gĩkundi gĩkĩ atikĩo gĩgĩtũma makanitha ma register so Bishop wa Rukemi rĩ aroka nĩ ũndũ wa kũraga kĩoneki kĩa ikombe rĩa Ngai Karango rĩ aroka tondu niwe nderire nĩ ndekirwo ũru ũkandeithia guteithũra ũndũ ũyũ ndekĩtwo na ndarĩoka ahũraga cenga andũ makĩrora marona watoro mathatarĩ nyĩmbo na bata nacio Karango ndangĩkinyĩra ũini-inĩ na nĩ ndamwĩraga ũguo ngamwĩra nyĩmbo watoro wa matharĩ nyinĩte nyĩmbo rũmwe 135 na wenda kinyĩtie nyĩmbo 15 mũndũ wĩna nyĩmbo igana rĩa twendi igũrũ rĩaku rĩ ũkũnjĩra ũĩkaine ũkinya gũka atĩa we na icio ndĩrakora icio 15 icio ciothe ningĩ nĩ ciakwa no atoro kondo turakinyirana ndimwira ati ikara na icio ikana nyimbo tutikũrania nyimbo tũkũhingia kĩrĩko kĩrĩa twarĩkanĩire na value ya nyimbo icio nĩcio ndĩwĩraga atĩ value yacio korwo ndũramenya value rĩ ũke wĩke kĩũndũ ta gĩa 3 million tondũ na niĩ ndagwĩkĩire kĩũndũ ta gĩa 3 million nĩkĩo mbeca iratarwo 3 million nĩkĩo itaragwo 3 million rĩu mũndũ ũrĩa wĩna mbara nene mũno kũrĩ othe nĩ wa Rukemi tareke ngũrie kĩũria kĩmwe Reverend Ben tũtiugĩtie tarĩ wa Rukemi Reverend Ben thaa ici onawe ngũrie angĩrwo okĩrĩrie gĩtĩ kĩu njikarĩre rĩ ainũke athiĩ akanegene toguo negenaga rĩ erwo arendwo acenjanĩrio na mbia rĩ ũratagĩrwo gwĩtia mbia cigana nĩgetha atige wĩra ũcio tinini ukigwa nĩ ta milioni ta igana etiguo bas kĩndũ kĩrĩa gĩakwa kĩũrĩte nĩ kĩa value ĩyo milioni igana ĩni no milioni igana kĩu kĩndũ kĩu nĩkĩo kĩũragirwo kũnengerwo ndĩrenda gũkuonia value ya kĩndũ kĩrĩa gĩathũkire kĩoneki kĩrĩa kĩu na ngirwo thaa ici no wa 100 million rĩu wa Rukemi rĩ angĩrutĩra kũ ndarĩ nacio kana nacio no ti cia gũkũhe arauga nĩ ciake no nĩ arĩ na damage na maũndũ angĩthitangĩrwo athũkirie ma milioni igana rĩrĩ rĩmwe rĩu ngakĩmwĩra atĩrĩrĩ ĩka ũguo mũndũ wa Ngai tondũ ũru ndungata kũrũnina ngoro-inĩ yakwa rĩ ũka ũintervene na ũndũ ũcio na kĩrĩndĩ kĩrĩa kĩrauga kĩranjĩta omba rĩ umenye we nĩwe watũmire rĩera rĩnyũmĩre kwarĩ 2014 rĩu ndakaga ikũmbĩ nĩguo uga haya ikũmbĩ rĩrĩ rĩa JCM rĩrakirwo 2013 2022 nĩguo ũguo nĩ ta kuo kĩoneki gĩakwa kĩracerithĩirio 8 years andũ magĩrĩirwo gũkorwo magĩkinyĩrwo nĩ ũteithio
mĩaka 8 mĩhĩtũku kĩngai agĩũka koguo wa mbere ona kwa Ngai no agakora cira no atumire andũ mathĩne wa rũkemi tondũ no athiriri kũmĩrĩa kwanza nĩ ndĩrakota ndĩrona metha-inĩ kwa Ngai maũndũ marĩa agakora no acerithĩirie athĩni nĩ magĩteithĩkĩte mĩaka 8 na we nĩ watũmire manyarirĩke mĩaka 8 ũguo nĩ agakora Mikaeli akĩmwĩra nĩ wahĩtirie mũno handũ ũngĩũka tũranyitana rĩu nani ndĩmwĩre atĩrĩrĩ kĩoneki gĩakwa wakĩũraga mĩaka 8 wa rũkemi kĩndũ kĩrĩa ingĩmwĩra nĩ atĩrĩrĩ wagĩrĩire gũtuĩka ta eri mwega mũndũ ũrateithia mũndũ gwĩtĩka Samuel ndamenyete gwĩtĩka mũgambo wa Ngai augaga no ũcio wanjĩta agateng'era kũrĩ eri no ũcio wanjĩta agateng'era kũrĩ eri akĩmũra ũtini ndĩragwĩta nĩ Ngai ũragwĩta gũkũ nĩ gwĩtanagwo wa rũkemi amenya nĩ kĩoneki kĩa Ngai handũ ha kũnyonia gwĩtĩka Ngai handũ ha kũgũkĩrwo nĩ kĩgongona gĩakagwo rĩ rĩu ndĩramwĩria atĩrĩrĩ no kuona wĩ thĩ tondũ ndũngĩhota gũkinyĩra Reverend Ben no kĩoneki kĩrĩa kĩarĩ ho rĩ mĩaka ĩyo rĩ nĩ gĩagũkuhĩrĩirie wagĩrĩirwo gũkĩrathimĩra gwaku tũkĩambĩrĩria gwaku ũguo na nginya kanitha wake ũngĩrĩ na riri mũnene no thaa icio nake arerorera makĩnyuo onake nĩ erigirwo ndukana wanyita na kaba wĩre mũndũ ma nĩ werigirwo ndwamenyire thaa ici nĩ ndĩ ũraria thaa ici kana ndakũnjĩra ũhoro wa ikũmbĩ thaa ici no ũhote kũgerekania no agĩĩkĩre na gũkũ mũno ndukana wanyita na yonagire maũndũ nĩ marathiĩ na mbere ndamwĩra atĩ Basili ndũkĩrorera wanjĩkire hena andũ marauga atĩrĩrĩ wa toro ũngĩrora mũndũ ta Karango oya nginya Reverend Ben icio nĩ ciana ciaku nĩma ni kwasa Reverend Ben rĩ exactly reke tuge Reverend Ben na hena andũ marauga handũ ha kũmamenta kũmonia njĩra rĩ handũ ha kũmanyita guoko rĩ nĩ mbara o mũthenya agĩthiĩ makauga nĩ ũiru tarĩ ũiru gwĩ kĩndũ kengwetere hau wega mũno kũrĩ tofauti ya ũiru na ruo ruo rwaku ta mwana atunyĩtwo kĩndũ gĩake ti ũiru no wone akĩakti tarĩ ũiru there is a difference between pain na jealousy na andũ matirahota gũtofautisha niĩ nĩ ruo ndĩna ruo rwa kuona kĩndũ gĩakwa kĩharĩ na kiuma gĩakwa ti ũiru no nĩ ngiuga atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa nĩ gĩakwa na nĩ gĩathiĩ atĩa ta mwana mũndũ atunyĩtwo mwana wake na reke ngũre gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta maũndũ ma thĩ ya kĩroho maũndũ ma thĩ ya kĩroho makĩrĩte gũtunya gĩkombe gĩtwo no ũthiĩ ũgũre kĩngĩ reke nguonie atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ ũkorwo wĩna maũndũ maku macoka ta ũige wĩra kana njũke ngũhe idea wĩra nĩ gũthiaga China kũgĩra indo utengere mbere na nĩ ngũkuonetie nginya customer uthi utengere ũgĩre indo ucoke twarĩre mũndũ ũrĩa gũtwaragira ingĩcoka njũke nginya hana nĩ ngũrĩte na ndamenya we nĩ wanjĩka ũguo ndionaga mũndũ wa ndwara hathara that is so wĩna kĩronda gĩtangĩgĩthira ona mangĩtina makiuga nĩ ũiru your heart ngoro yakwa nĩruo ĩna ruo rũnene mũno rwa kuona mũndũ ũrĩa arecokia kauga atĩrĩ watoro ndakũrutĩire igongona ngĩũka ũkĩndehera ndũrũme ũgĩka atĩa ngĩgũtwara kwanyu ngamuria atĩrĩrĩ kĩgongona no kiuga nĩ ũrutĩire magongona ndĩmũcokerie life mĩtambo-inĩ gĩtingĩigananio na kũnũha tacũthĩria wone nĩ ndĩrathiĩ kũmwĩra mũndũ wa Ngai ũriganĩirwo we nĩ wanjĩkire maũndũ maya ngathi kũmuonia atĩ ndĩreka maũndũ ngereire kũnene nĩgetha nyone kana hihi no akuũkĩrwo one nĩ ahĩtĩirie we arona mũndũ ũroka kũrutĩrwo magongona nĩgetha athereme ndarĩ gũtheremithia ngĩtheremithia ndĩramwĩrire no ũkire na indo ũhande gwakwa ũrehe mbegũ ĩyo ũmĩcokie kũrĩa yarĩ niĩ ndungatĩre Ngai na njĩra yakwa nĩ hũthũ njarĩria Kenya arĩa marathikĩrĩria oya itemi nĩgetha kĩoneki kĩhũthĩre mũndũ kana ngoro yakwa ĩkene nyone ndĩna kanitha kũrĩa kena ũhorere hau ta mũndũ wa Ngai na nyone kĩoneki nĩ gĩthiaga na mbere kĩrĩ o hakuhĩ na niĩ tũtigũkiuga nĩ gũthama thiĩ ngatuĩke mũcirika kwa Reverend Ben ai ũcio nĩ ũndũ ũtangĩhotekera ndĩ ndungata na nĩ tũrĩgia na tondũ rĩngĩ arĩũkĩra ningĩ Ngai atuĩke nĩ anjarĩria rĩu anjĩrĩrie kũhũrĩra gwake tondũ ndangĩtĩkia Ngai nĩeka atĩa rĩu koguo ndĩrabatara gũkorwo ndĩ handũ kando hunjĩrie andũ tondũ ndũmĩrĩri no iroka na tondũ ndũmĩrĩri no irangora rĩ nĩ ta kuga wĩna ndũmĩrĩri ya Ngai ndũngĩhota gũthiĩ gũtungata rungu rwa mũtungati ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ menyete na andũ nĩ marerana mangĩthĩ mone ta ndĩ wa rũkemiri kana ndĩ na mũhunjia ũngĩ rĩ maramahũrĩra thimũ makamwĩra wa toro nĩ arumanaga no nĩ maheni hau nĩ ma hau nĩ mana tereke ngwĩre haha nĩgetha ngũthererie na ndĩrerire Kenya ndĩramera ũguo ndamwĩra na ndamwana Ngai andũ amwe arathikĩrĩria
Mundu wina kioneki hana mutumia wina nda na mutumia wina nda arumanaga piu eta nginya murume ki akamwita saitani akamondore utuguona na ndungiconoka ndari ndu atangimwita ni tondu wa guthinio ni kiria gekerirwo nda githiini wake. That's how ndari na kioneki na nikingiaga kinya riria gigaciirwo giikare toria ingienda no kurumana ni andu meterere kurumwo ni mundu murituhere ni muritu ena kioneki kinda yake turehane iguru kinya riria kigongona gikarika niguo bururi uka no kire muhonoku apostle kuonoka ku kiruma kuonoka ku mundu atujite indo ciake ono njira ndironagira ikirio nie titondu wi muhonoku ati ndi muhonoku ati ndu mahinyagiriria ati thiaga kwaria ni ndiraka guku naka mundu ngakauga ati kwaca negerire ngiria ai ni ndi bururi uraya wothe na ndakunagera ndeka igiri riu uga kaundu utari watwira kana kaundu uramenya haha ndauga kionia giakwa ki haha ndeka igiri nino thaithiria Kenya marakiria ndimere atiriri mundu no igua uru kana ningio no tithio no kondu ri kuria ndirona tari andu acio mangikatia kuria ko nigerete undu ungi na niguo ndirauga ndeithirie haha mundu ngigua torwa mathania nigenaga ri ni atie kumuthikiriria na gucokanagiria na nie nione mundu wari na maundu make akirutwo njira-ini yake ni andu matamenyire ni uru mareka atia mareka no anyita moke maja kibiki gogona kiu mundu igwetu nino watorwa ngiuga ati ni araka ri akijira kiwanja ni milioni ri nino ndute ngiri yako ndute ngiri ciakwa igiri no ndute ngiri ciakwa 10 no ndimunengere ngiri 100 ona no ndaruma o ivure tacio tondu na wandu maranjukira matekomenya ndi muraka tutugacemania na mundu ni anyandikira kiundu nayo kamuringa o nani kamwira atiri riu ungikorwo we nduramenya nginya kiria ngugaga tondu wandu nduramenya ndiamenya kuma ni kina thina nukwenda kuga atiriri andu aria turanegenania ndina uru na inyui no tigai kuhuhania nani tondu ndina maru makona ndina mauchungu makwa maumite okune okunene mundu ni ahorere nigetha bururi uhorere ona korwo basi ni murona ni gukiguruka ri mutigitie gukiguruka tani basi mutigukiwa mutigukiruta nguo inyuothe mwana ya muguruku riu ndariga watiriri marauga ni muguruku no ungithiurure message ya twacokaniria ndu cio ndirona ni ari iguothe ati mundu wi muoya ona ndia marora kamathekera ndio iki urarora matirainũka matirehera haria ndirariria ni nie meroreire kamoria andu itu mutikome nginya kamaigata kamahoreria thimu na matiraigua ando guikara haria uri riu ndengamera atiriri andu itu ikai uguo muge na kuhorera muthikiririe rugano ruru wega uria kwagiriire nigetha rutikaire gwika atia kumuhingica na ni ndira kwihoya akenya o hindi ingi njakire ikigongona njererai okay to nginya ngehande ringi uria andu mangikorwo matarie na to nginya tuhanane mithire na andu aria angi na tondu wa thina ucio ndinaguo ri na ni urandura ri ina ni urandakaria ri njererai kegoria giuria kimwe tu kienda gikemwe korwo karangu wa muraya na Reverend Ben matiahandite matina mbeca ciao ri ni ungirauga uguo urauga ati korwo matire ki matiahandite matina mbeca ciao ni ungirauga uguo urauga if they had no money karangu tugicemania nake ndari kindu no ni na ni ndamuraga uhoro ucio na giko ndamuraga atari ri ni amenye undu ucio no ndawaragia atari na ndamunengeraga atari atuike ni agia nigetha akandeithia no anyita kiria gwikite nake ni tondu wa ndiri yake ri taru karangu ndangikinyira Ben waria ma kabatwaragi ni ndio ene oratwira kabatwarie ma ni ndio ndirari ageretwo ni Reverend Ben ucio ni murugamo wakwa na woni wakwa weta watoro wa matha ndienda gukuingiria undu ucio atirege witikani nawe na mundu uri rugamite muthingi ni mwega wa kindu kingioneka mundu agitonga ekaga maundu ma accepting nona makombe mau marahandwo ni mundu gitokenge ibururi-ini ni kindu kironeka na maitho no riu uyu athiuruka na gathimu gake keha ni haria kahingurira mundu wa Ngai ndureke gutare ngwire uguthi na gathimu gaku gathiathia ugakahingurira haria wona hena kohoro wathiathia ningi ukoya gathimu ugakahingurira haria wona hena kohoro murata wakwa ika kiundu kironeka ukawake kigongona kiria ni ugoka kuo ni ukangora miaka-ini yokuru ni wanyita na wone handu ungithii uge giki nikio kindu kiria njikite ndio kana wanyita riu kwenda kuga atiriri andu ndeithiai gwaka kigongona haya ukwenda maguteithia atia nigetha riri mekwenda gukinyira megukinyira atia niguo magukinyire ndi namba ya thimu ngire mundu ati uno ko ni ibati ukunengera na muno tondu kiwanja hatikiri ri
Ndio kwanza unarenda ndarakarie ni kurehwo iguru ati mundu akoiga ni ndite mbeca ciake gukona ndurite riu ucio niguo thina uria munene muno na ona ndathi na ruo ndina ruo runene muno ngamwira mundu wa Ngai ni uraririkana wega ciari 60,000 ni uramenya no nyende andu na ni njitanite kuria keno njirite tungatiri othe kundu guothe kuria muri muke tucokerie kirite tukire atiriri kigongona no gia kunginya miaka igana na mundu no acangithie miaka igana nugu acangithirie miti ya thabina miaka igana andu matige ngoma no guingime nugu wa mandiko acangithirie miti ya gwaka thabina miaka igana ni ona ningeninite mwaka ine no guingimera nugu wa mandiko miaka igana rigithira namwe magicokagira miti kire ru ndire no na ndire ndire we na thina tondu riri waikara utarikitie ri waikara utariki ukanogia andu makanoga riu ndire yo ni ndenda tumeingate tweherie ndire yo kigongona kia watorwa mathaki hande na ihenya muno gikeno ni gututariria watoe namba tuhe namba na itana kinya guteithio hau ri ni ndwaritie mai mathaini very good twire mai mathaini ni akoretwo emugora nyina wa mutumia waku na ni turamuteithia na muthenya wa rucio ri ni tugakona komiti ya kumusupport nigetha ndwari iyo ina tone ya cancer ikiatia tote kumuthairira na njoke wa apologize kuri wa Kenya andu aria maranjigua ati ni ndiranegena ri matikona ta ndiranegena ihinda riri ritagirire tondu ingigikirira haha ri na noho gukiaragiria ri ngucoka ngikiatia koguo andu matikigutanjurite njira ya guteithia mai mathaino tondu kuri andu marari uguo uhoro ucio Karangu ni okite gatonya thiini wa guo ni aratuteithia uyu Karangu gutu muci no ndirogire atiriri uyu umwe ndiramuri atiriri Karangu aigua bara ni anene hari arokire kwihitha gwitu uguo ni kuga atiriri if you can't beat them unawajoin kwa mashida yao unaelewa ukona andu ani arituhire ndwari ni marituhire kigongona gitirakika ukoko gatonya thiini wao so Karangu ni ndiamwa president na njira ingi no ngamwira mundu wa Ngai uririkane ni urikie hau ukite turikie noria na kwanza tigo guo korwo ni onengere milioni 3 ri ona tutingiate tugicanga tungicio tucineanite hau tuke twaragirie maundu mangi kaba tucangithie kigongona na ndwari ikiatia so nino njuge atiriri acio andu ni matuteithie mwena ucio na Ngai ni akumarathima no o tugikaga uguo andu ni mani support gwaka kigongona gia keno tugwaka nigetha kihuthe wira uhuthire na wira ndukandituhire riu ni tondu wa mundu ngenda kunginyira ri na kunji ni support ri akona kunjariria tondu andu no maigue ndaria mundu akwena kiugo kwenda kunjira ona kana kunyandikira ka message ga kuni encourage na andu matikanume andu matie kunuma riu ri marakiruma mwana umwe ni mbogo andu 200,000 ara maruma niki namba yakwa ni 0722 452 178 kejogera kahora 0722 452 178 jariria kiugo kihoreri na uni support na wendo o guo thegi watono namba ni 0722 452 178 thank you ni huriro thimu cia kugeithio cia kwaririo cia kwa device no mundu akanume na mahe bia tiri ndogi muno hambia turikie wira uria mbeca cione kandu aria maroria nete guguthie ni gukuhorera bururi ni wahotha thank you ndogo gwitariki na ringi bururi ndoguthario asante barogenia ya cioneka bururi ndoguthario kwanza hau agaturi muno kuri 0711 enda we na mbeno ya Gredico eni Gredico ni undu wa broti cia mwena wa Malindi na mwena wa Kithimani ni 0711 082 220 0711 082 220 Ciana cio ni mbeca tumagana muri ntwa negorera oe no no anyita kigongona ni turaka
Haya, ni turakeneta lazima tufanye hivyo. Ndio etike yake. Ni kia Ngai. Kuna mwena wa tukunyitirira. Eni. Na Ikombe ritwarwo main. Eni, na Ikombe ya JCM main branch. Ni Keno. Keno. Sabra. Watoro wa mana. Na mitu ya bie kugwa kuu netha andu akeno matikarire. We hau. Eni. Thank you, Watoro. Madha,